Thoko-inĩ nene ya wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ya Mombatha nĩkuo maabitha a kanjũ kuma kaunti-inĩ ĩno matinda makĩhũra mũriũngo itanyi nene arĩ gũthatia igeria o rĩothe rĩa kwendia mũgũka. Ni afadhali nife nikiwa nimesimama na msimamo wangu kuliko ya kuwa niko hai huku kazi yangu mimi ni kupiga magoti na kuwaomba watu. We refuse to be acknowledged to be a region that our role is nothing else except to consume. If it is not a hard drug, it is mogoka. Kũringana na endia a mũgũka, birigiceni ĩno ĩtigĩte thoko ĩno ya Kongowea ĩrĩ kĩberi mũgarũ na hau kabere kũrĩa mĩhang'o ya wendia ũyũ ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a. Kula kitu ambacho hata mbuzi akipewa hali mgokaa manangu. Mheshimiwa Rais, wewe kama baba wa taifa la Kenya, uliposikia kilio chetu, ni wajibu wako kutuita sisi pia kama watoto wako, utuambie ni kweli hawa ni biashara, hapa kuna uchumi, lakini kuna hizi changamoto. Je, how are we going to strike a balance on this issue? Gũkinyanĩria na rĩu ahũri biacara thoko-inĩ ĩno no hathara maratara kuona makoretwo makĩmemania na maabithaa a kanjũ. Oho onjoria aya nĩ makaĩte nĩ marĩhi ma igũrũ ma igoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ kaunti ya Mombatha. Mwena-inĩ wao maabithaa a kanjũ maugĩte no megũthiĩ na mbere na birigiceni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũgũka ũkũingĩrio thoko-inĩ ĩno. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ mũmbunge wa Igembe South Paul Mwirigi na mũrunawe wa Imenti North Rahim Dawood nĩ maugĩte nĩ marathugunda ũhoro wĩgiĩ mũkana ũyũ ũrĩa ũgathĩkĩtwo wĩgiĩ thũgũrĩ ya mũgũka na nĩ megũkorwo makĩheana mũrũgamo wao ica-inĩ ikuhĩ. Tunataka kungoja wale, sababu kuko na mkutano siku ya Alhamisi, kusikia ni nini haswa kinawafanya waanze kupiga miraa. Tutaweza kubadilisha sheria tukiwa Meru ama Embu ama Mombasa ama mahali nyingine. Sheria zile zote zitatengenezwa zitatengenezwa hapa bunge. So wacha tuungojee mambo zikuje, ndio sasa tujue ni kitu gani tutasema. Kwa saa hii hatutasema chochote. Oho nĩ maugĩte mũkana ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Sasa ile sheria ambayo inatumika huko Mombasa, hiyo sheria ndio tunataka kujua kutoka kwa wale viongozi wanatumia sheria gani. Lakini kwa sasa ile sheria ambayo sisi tuko kwa hiyo ni ile sheria ambayo ilipita mwaka wa 2016. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria a kĩũteti kuma mwena wa gĩcũa-inĩ mehĩtĩte kwaga gũkanyita itemi mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno.